Mathukuru maingĩ na thibitari cia thirikari kundu gutiganite ni ikoretwo ikihahamwo migunda yao ni turia nime, undu uria ukoretwo ugikunderia mieke yacio kwandanduka kana kwaramio. Thĩna ũyũ ũkoretwo wakĩrĩirio nĩ thukuru na thibitari ici gũkorwo itarĩ na taitũ cia mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa Ngabana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte thukuru na thibitari cia mũingĩ Nairobi nĩ ikũheo taitũ cia mĩgũnda yao niguo kuigitira kumana na ũhahami ũyũ. I've spoken to the head teacher of Martin Luther Primary School. We have 5.3 acres of land that has been grabbed there. We are going to restore it next week. Our Lady of Mercy, Shauri Moyo, their land had been grabbed. We recovered it last week. I have asked all the primary school head teachers in Nairobi to report directly to our lands team of any encroachment in public school land in Nairobi. Lazima turudishe mashamba ya mashule yetu. Oho, Sakaja ni arutite mukana ati migunda yothe ya thirikari kaunti-ini ya Nairobi ĩrĩa ĩhahamĩtwo nĩ turia nime nĩ ĩgũkorwo ĩkiyiukio na gũcokio ramati-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. In the next few months, all the title deeds for public utilities, our schools, our hospitals, all our utilities, tutakuwa na title zetu. Sakaja aheanite ndeto ĩno hĩndĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa bursary na scholarship kũrĩ arutwo secondary kaunti-ini ya Nairobi kuma wadi-inĩ ciothe 85 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete. In this 1 year, we are proud to award 107,908 bursaries and scholarships, up from 80,000 in the last financial year, to deserving students in 1 year. This amounts to 1 billion shillings, 25 million, an increase from 640 million in the last financial years. 27,900 learners additional will benefit this year, and 385 million have been committed to this cause this year. Thutha wa kũrugũria kĩgĩna gĩkĩ, Sakaja nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marenderia mũingĩ bursary cia akiuga ũteithio ũyũ nĩ wa arutwo a mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa na ũraheanwo hatarĩ marĩhi mothe. If there's anyone who had been used to converting bursaries into cash in Nairobi, find another county or find another occupation. We will not allow that. Selling bursaries. Arutwo arĩa mahetwo ũteithio ũyũ mekũrũgamĩrĩrwo mathomo mao nginyagia marĩkie kĩrathi gĩa form 4. Oho akiuga nĩ megwaka kũndũ gwa kũrugĩra irio nĩguo kũhe arutwo othe thukuru-inĩ cia thirikari irio. After 5 years, we shall support you to further your education in university. We have a school feeding program that is going to start in the next financial year. Between now and the end of June, we are building 10 central kitchens in Nairobi. The county assembly passed the budget. We are now tendering. Each of those kitchens is going to serve 15 schools. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.